Thiko ya keri ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto bururi-ini wa Sudan ni aracemanirie na mutongoria wa bururi ucio Omar Al-Bashir muthenya wa ira. We did also have a discussion on the trade between Kenya and Sudan, the sorghum that we import from this country and the tea that you import from Kenya. And we have agreed on how to enhance trade, especially on the areas that currently exist, and explore possibilities of new areas of trade. Hindi ya giikaro kiu Ruto ni aroriria igithia mahimbirio iguana na unyitaniri wa mabururi ya meri guthundura tabarira cia wonjoria kiuga itua ria thirikari ya Jubilee ya gwitikiria andu kuma ituri ciothe cia Afrika macere guku bururi-ini litanyitwo kugacirithia wonjoria. Handũ-inĩ hake President Bashir ni areranĩire kuongerera gĩkĩro kĩa macani marĩa makoretwo makĩgũra kuma gũkũ bũrũri-inĩ na akoria thirikari ya Kenya ĩcokie guoko na kũgũra nguo cia mbirarũ. Bashir ni ongereire kuga harĩ na bata wa mabũrũri mothe ma Afrika manyitanĩre nĩguo kũgacĩrithia wonjoria na mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. I'm sure you must have heard about the Big Four. The Big Four is about ensuring that we have sufficient food in our country, and our target is to have food security and nutrition by the close of the next 5 years. Hau kabere Ruto ni aracerete kiganda-inĩ gĩa cukari gĩa Kenana na araranĩria na ahũri biacara ũndũ ũmwe na aruti arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio wa Sudan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.